Rĩrĩa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra thamaki nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Tũrahota kũhe arĩmi aitũ thamaki iria mekũhota kũrera. O mũrĩmi nĩ araheo fingerlings 1,000 na nĩ mahetwo mbere ĩyo pond liner harĩa o enyewe mahotire kwĩyenjera pond icio na magĩthondekera, na nĩ tũkũmahe nginya irio cia kũrĩithia thamaki ici. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kaunti-inĩ ĩno kumagia ciringi bilioni 12.8 nginyagia bilioni 30 o mwaka, gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We are all aware that agriculture is the backbone of our county's economy. Through our Wezesha Kirinyaga program, we have been implementing a robust program to increase agricultural productivity with an aim of putting more money in the pockets of our farmers. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ ikundi cia arĩmi, rita rĩrĩ ikundi cia andũ ethĩ ikĩingĩrio mũbango-inĩ ũyũ na njĩra ya kũheo mathomo ma ũrĩmi wa thamaki. Nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa gũbomu ikundi ngũrani nĩguo tũhote kũmenya ũrĩa thamaki ingĩtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũhe arĩmi aya irio cia thamaki na mũthia kũmakĩra thoko mwena wa Kagio kũrĩa kũrĩendagĩrio thamaki ici. Tũramethera thoko na nĩ tũraka thoko Kirinyaga kũrĩa arĩmi othe a thamaki marerehaga harĩa hakuhĩ na Kagio market, nĩ kĩndũ ta kilomita 1 bara-inĩ ya gũthiĩ kuma Kagio gũthiĩ Kutus, na nĩ marerehaga thamaki ciao hau tũkahota kũrĩma makahota kwendia, na nĩ tũgũ-train arĩmi ona andũ ũrugi wa thamaki, kũrĩa thamaki nĩgetha thoko ya mbere ya thamaki ĩkorwo arĩ Kirinyaga kamũira twĩcirĩtie ũhoro wa ku add value na kũciendia na kũnja. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi makiuga atĩ nĩ manjĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa thamaki. Na nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩkĩo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũ receive 1,000 fingerlings na nĩ tũteithĩkĩtio mũno, na no njokerie ngatho county government and the government nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.